Nĩ mbica iria cironekire hwai thutha wa mukana wa mathaa marĩa merekerirwo nĩ president magũkorwo mĩciĩ-inĩ thaa imwe cia hwa-ini wambiriria. Akenya arĩa marainũkaga marekorire gĩterenge-inĩ kĩa maabithaa borithi arĩa marametereire meharĩrĩirie gũtigĩrĩra watho wa president nĩ wakinyanĩra. Unataka kupigana na askari? O Mukenya wacererwo kumĩra wĩra-inĩ kana waga ngari cia kũinũka ndarohagĩrwo ona akorwo kũndũ kũmwe mathaa ma mukana matirakinyĩte. Mbica ta ici nĩcio citũmĩte rũhonge rwa gũthuthuria maabithaa borithi IPOA ruge nĩ rwambĩrĩirie kũrũmĩrĩra ciĩko ciothe cia maabithaa na gũtĩtĩrithia atĩ kũrĩ maabithaa marahũthĩrire hinya mũkĩru. IPOA noted from media reports of incidences in which the police and other agencies undertaking police work engaged in public order management. In our view, excessively. IPOA has already put in place strategies to ensure that police accountability goes on during the course of the epidemic. The authority advises the public to... Akenya magĩthiaga na mbere kũruta mahitia ciĩko ici iria citũmĩte aingĩ matigwo na nguraro, amwe marĩ andĩki a mohoro makiuga maabithaa borithi nĩ maragararire watho na kũhũthĩra hinya mũkĩru. IPOA yũrĩtie maabithaa borithi kũrũmĩrĩra watho ũcio ũrĩa kwagĩrĩire na oho kũria Akenya gũtigĩrĩra nĩ makorwo mĩciĩ-inĩ thaa imwe cia hwa-ini. IPOA has already put in place strategies to ensure that police accountability goes on during the course of the epidemic. The authority advises the public to observe the curfew hours and other measures provided by Gazette Notice of 26th March 2020 to avoid pitting themselves against the police and, more importantly, for purposes of avoiding exposure. Mwena wa rũhonge rwa borithi rugĩte nĩ rũkuoya makinya kũrĩ maabithaa arĩa maraunire watho, ũndũ ũrĩa IPOA ĩtĩtĩrithĩtie kiuga mukana ũyũ wathira andũ arĩa makoerwo makinya ma watho nĩ abithaa kĩũmbe na anene ao. IPOA reminds members of the National Police Service and all those engaged as special police officers of the provisions of 6th Schedule of the National Police Service Act 2011, and according to Section 61, subsection 1 and 2, which provides for the use of force, firearms. Mukana wa kwaga kuuma nja ũtukũ ũrutĩtwo kwa ihinda rĩtoĩkaine na ũrambĩrĩria o mũthenya thaa imwe cia hwa-ini nginyagia thaa 11 cia rũcinĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.